Aciari aria mari na ciana thukuru-ini cia natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu maya gwikora magithomithia ciana cia matari marihi o mothe angikorwo mubango ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Ngabana Kimani Wamatangi wa kũmahe indo cia guthomera ũndũ ũmwe na mabuku ma kwandĩkĩra atari marihi nĩ ũgũkinyanĩra. Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũheana mabuku ma kwandĩkĩra ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mathomo ma natharĩ, Wamatangi augĩte mubango wa gũtua mathomo ma natharĩ gũkorwo matarĩ na marihi o mothe ũthugundĩtwo nĩ watho wa kũramata thukuru cia ECD ũrĩa ũrĩ mbere ya bunge ya Kiambu. Hii itakuwa ndio kanuni. So even in our ECD bill, zile provisions zenye ziko pale wakati tunaipitisha, facilitation ya watoto, hii mambo ya vitabu na mambo mengine, it should be captured. Wamatangi augĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ ahotete kũrĩkia waki wa irathi 250 cia ECD na kwambĩrĩria mũbango wa kũhe ciana ici irio, gũkũ akĩranĩra kũrĩkĩrĩria waki wa irathi ingĩ 274 cia natharĩ ũgĩkinyĩria mwaka wa 2026. Tukimalizia financial year 2025-2026, we will have completed the entire of the 524 centers. Augĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa kũhe ciana irio namba ya ciana iria ciandĩkithĩtie nĩ yongererekete na gũkinyĩria 40,000. You talked about feeding program ati watoto watakula mayai. Some of us we are just looking at you tunauliza, niki arauga imetendeka ama haijatendeka? Mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku Wamatangi nĩ ahingũrire irathi 109 na oho akĩambĩrĩria waki wa irathi 138 na iria itigĩtie hanini kũrĩkĩrĩria. As of today, we have built complete centers to completion. We have commissioned 109 and we have completed now. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru cia ECD kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Masejage nĩ agathĩrĩirie mogarũrũku marĩa mekĩtwo thukuru-inĩ cia natharĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotithĩtie kuongerera namba ya ciana iria ciendekithĩtie thukuru-inĩ ici. In a span of 3 days, the population increase is at 842. Irathi ici njerũ irĩ na kũndũ gwa gũthakĩrwo nĩ ciana na indo ingĩ iria irabatarania mathomo-inĩ ma ECD. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.